Ni mwihoko wakwa ati withayo hwaini wa tariki 11 mweri wa kenda mwaka wa 2024 na ni ngatho muno makiria ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini na ni maingi gukorwo gikumenyithia mriandikito matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma mohoro. Maria tukuhariirie mohoro Matuuraini. We are the people who matter in this Republic of Kenya. Mihango ya thabari cia ndege gutharara JKIA na iharo-ini ingi cia ndege guku bururi-ini thutha wa aruti wira kugoma makiregana na kuneanwo kwa uramati wa kiharo kia JKIA kuri kambuni ya Adani. Ministry ya githomo kwambiriria kuhungura thukuru-ini ciothe cia muingi na cia andu kiumbe na iria ni cia gukumwo ni arutwo niguo kunyabara kana ni ihingitie mawatho maria maheanitwo ni ministry megie ugitiri wa arutwo. Tukisema kumsamehe atatoka kuja niwe sasa. Na mutumia umwe kuma mwena wa Naivasha gutigwa kihonia nguraro thibitari-ini wa Naivasha thutha wa gutharikirwo ni muthuriwe na cuma hiyo. Mutauri bitu na njira ya ciiko hwaini wa umuthe ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni mumbi wa Chege ni ngatho o ringi ni undu wa unyitaniri waku na riu tukiambiriria mihango ya ukui kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta ni thararire thutha wa aruti wira kwiga mirothe magiukirira mubango wa thirikari uria urongoreirie kuneana urugamiriri wa kiharo giki kuri kambuni ya Adani kuma bururi wa India thiini wa kandarathi iria ikuoya ihinda rĩa miaka 30 magana ma athii aria mekurokete kiharo-ini giki na matanya ma gutuma thabari macokire micini mari na marakara thutha wa thabari ciao gukanjwo na imwe gutirio nginyagia ihinda ritowikaine. Ngina wa Wandurwa niwe uratuhingurira na riboti ino. Kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Muhatikano wa athii wambiriirie ona riũa rĩtarĩ rĩraratha kuona amwe a athii maraire gũkũ heho-inĩ. O mũndũ na mbĩgĩga ciake wagagu ndũnahithĩka mũthia-inĩ ma athii aya thutha wa mwĩhoko wa gũtuma thabarĩ gũkinya mũthia kuona gũtiuma wa kũmatungatĩra thutha wa aruti wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kũiga mĩrothĩ makiregana na mũbango wa thirikari kuneana ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ kũrĩ kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India. Nimetoka Kitui, nilikuwa ni travel kwenda Jeddah, Saudi Arabia. Nilifika hapa saa 5 ya usiku. Flight yangu ilikuwa saa 6:45. Tulipofika tukapata hakuna kitu inaendelea. Supposed to be here by 5 a.m. check-in at 6:55 and then my flight was around I think 7:30 or 7:15. So I was supposed to connect with Air Tanzania, then from there I can connect to China. Mirango yothe ya athii kurorerwo mirigo yuma mihinge athii aria mauma na thabari cia nja wa bururi magitariria uria mugomo uyu uthararirie mibango ngurani ya kiwira kuria megutanyitwo. Nilikuwa nikue nimefika Saudi Arabia by 11:45 niende kwa ofisi ndio niweze kufanyia orientation ya kuanza kazi. Muthia wohoro gicunji kinene kia athii aya marigiriirie gucoka micii thutha wa thabari ciao gukanjwo riri amwe thabari ciao itireirio kinyagia ihinda ritoikaine. Is a response from Air Tanzania because I contacted them and they said they will get back to me as soon as they can. So I'm still hopeful. It appears there is nothing I can do about it and I'm going to be here for much longer than I had thought. Yes. Ona kuhanora uguo kambuni ya KQ nicokire yacokereria thabari imwe cia guku bururi-ini na nja ya bururi. Plani ni kungoja communication juu sasa naweza toka hapa alafu sikia watu wameanza kutravel. So far wenye wana check in tunaona ni wa KQ na flight yangu ni ya Saudi Airline.
Iharo-inĩ ingĩ cia ndege taũni-inĩ ya Mombasa, Gĩthumo na Eldoret gũtiuma na ũtiganu o wothe na marĩa mekũhanĩkaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, na ona gũkũ athii matiuma na wĩki o tiga gũtĩrĩria thabarĩ ciao. Hatutaki Adani! Adani tulinewe! Akĩaria hĩndĩ ya icera kĩharo-inĩ gĩkĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli augĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩragĩrĩrĩirio, akĩorota atongoria thirikari-inĩ nĩ kwĩhũra gĩthũri na kwaga gũthikĩrĩria mateta ma aruti wĩra aya. We wouldn't have been to where we are, but a lot of arrogance. The Adani issue is as if it is exclusive to management alone and government. Aruti wĩra aya makoretwo magĩteta kuona ngirimiti ĩno ndĩrĩ yarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ magĩkũa wona kambuni ĩno yaiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kĩharo gĩkĩ maya gũkorwo matarĩ na mawĩra. Maya mokĩte rĩrĩ igoti rĩrarũgamiria ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩno ya mamirioni ma mbeca, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, ngwatanĩro-inĩ na kĩama gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa mĩhang'o yothe ya ũkui gũtharara mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩhoko nĩ atĩ mũcemanio gatagatĩ ga ciama cia aruti wĩra na thirikari nĩ ũgũciara matunda nĩguo mĩhang'o gũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na arĩa thabarĩ ciao ikanjirwo makorwo makiumagara. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Nĩ ngatho Ngina wa Wandurwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ndĩramenyithio atĩ mũrũrũngano ũcio nĩ wakorwo ũgĩkinya mũthia thutha wa aruti a wĩra acio gũkorwo magĩkinyanĩria wĩiguano na kĩama gĩa Kotu hamwe na honge ingĩ. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, mĩhang'o ya gwĩka ũthuthuria mĩĩrĩ ya ciana 21 iria ciakuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside and Russia kaunti-inĩ ya Nyeri ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ mũthuthuria wa Mary Johansen Odor ũrĩa ugĩte mĩhang'o yuma yambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ no yatĩrio thutha wa aciari kũhoya kwamba kuona mĩĩrĩ ya ciana ici. Odor augĩte mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ kuona marĩ na timu nene ya mandagĩtarĩ. Aciari a arutwo 21 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside matinda mahũrĩte kambĩ haha metereire ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ciao tabanio. Ĩndĩ ona kũhana ũguo thutha wa kwaranĩria na arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno matĩrĩria nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩguo aciari aya na andũ a bamĩrĩ magĩe na ihinda rĩa kuona mĩĩrĩ ya ciana ciao mbere ya ũthuthuria ũyũ tabanĩtio. Today we were here in Rumoru Funeral Home for the purpose of doing autopsy on the bodies of 21 victims of the fire which took place at Hillside Academy in Russia. Ndagĩtarĩ mũnene wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Johansen Odor nĩ ũheanĩte roboti ĩyo akiuga mũtaratara ũyũ ũteithĩtio nĩguo kũhe aciari na andũ a bamĩrĩ ihinda rĩiganu rĩa kuona mĩĩrĩ ya endwa ao mbere ya ũthuthuria ũcio wambĩrĩirie. We were to begin the autopsy process today, but we held it until tomorrow. We put a hold on it up tomorrow because we have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day to day just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. Johansen Odor nĩ mũthũrimi mũnene wa mĩĩrĩ wa thirikari akiuga kũrĩ na maabitha a kũigana a kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo mũthia wa rũciũ. We have a big team of doctors, investigators and analysts from Cambridge and from government chemists. And it's a hope that with that team we'll be able to finish the autopsy tomorrow. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo wa Ngugi. Na rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũhungura thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe na iria nĩ cia gũkomwo nĩ arutwo
niguo kunyabara kana ni hingitie mawatho maria maheanetwo ni ministry megie ugitiri wa arutwo hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Minister wa githomo Julius Migos augite thukuru iria ciagararite mawatho megie ugitiri wa arutwo nicikoretwo igicungiriria mitino, ikuo, nguraro oro undu umwe na uthukangia wa indo cia mamirioni ma mbeca mathukuru-ini. Ndumiriri ino yukite thutha wa arutwo 21 gukua mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside and Darasha kaunti-ini ya Nyeri. Gathoni Wang'ang'a ena riboti ino. Thiko ithathatũ thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ wa Hillside and Darasha kaunti-inĩ ya Nyeri na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21, rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũhungura thukuru-inĩ ciothe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe na iria nĩ cia gũkomwo nĩguo gũtigĩrĩra watho wa ũgitĩri wa arutwo wa mwaka wa 2013 nĩ wathingatwo. Harĩ ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, minister wa gĩthomo Julius Migos augĩte nĩ kũrĩ na mathukuru magararĩte watho ũyũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩria mĩtino ya mĩaki, ikuũ, nguraro o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca mathukuru-inĩ. Migos nĩ augĩte ikereka rĩa mbere rĩa birigiceni ĩno rĩrambĩrĩirie kiumia gĩkĩ na rĩgũkorwo rĩkĩrongoreria thukuru ciothe cia gũkomwo cia mũthingi na cia junior secondary gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩgĩtabanio thukuru-inĩ cia secondary. Oho Migos nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ thukuru iria cikũnyitĩkana ciagararĩte watho ũyũ, akiuga maabitha a ministry ya gĩthomo hamwe na arũgamĩrĩri a thukuru ici matikwĩricia guoko kwa watho. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a gĩthomo, ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ na wathani wa matũra, honge cia ũgima wa mwĩrĩ na cia ũruti wa wĩra wa mũingĩ, thirikari cia kaunti hamwe na gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune. Mĩario ya minister nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩtie ministry ya gĩthomo kũhanyũkia mĩhang'o ya kũnyabara mathukuru mothe na gũtigĩrĩra thukuru ciothe nĩ ciarũmĩrĩra watho ũyũ. It is true, nilipoenda pale Darasha watoto walikufa, alinipigia simu asubuhi, nilikuwa Mombasa, nikaenda pale nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS well done, na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara, please carry out inspection on safety ya hizi dormitories iko kwa mashule, tusiweke watoto wetu kwa hatari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ciama cia aruti wĩra a university na thukuru cia kothi cia moko cia mũingĩ wa Kusu na Kudaiha nĩ cianĩrĩire kwambĩrĩria mũgomo wao tarĩki 18 mweri ũyũ, angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkinyanĩirie ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire ya mwaka wa 2021-2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. Ciama ici ciugĩte aruti wĩra a university makoretwo magĩthutũkanio na aruti wĩra angĩ a thirikari, na mĩario ĩrĩa makoretwo nayo na thirikari ndĩrĩ na umithio o wothe. Wangui wa Mwirũrĩ nĩwe ũratũtarĩria riboti ĩno. Mĩhang'o university-inĩ ciothe cia mũingĩ, thukuru cia kothi cia moko cia mũingĩ yahota gũtharara gatatũ ga kiumia gĩũkĩte thutha wa ciama ithatũ iria irũgamĩrĩire aruti wĩra cia UASU, Kusu na Kudaiha kwanĩrĩra mũgomo wao angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie ya mwaka wa 2021-2025 ĩgiĩ marĩhi ma njoherera. That the 30,000 university employees in public universities and constituent colleges shall withdraw their labor on 18th of September 2024 until their demands are met. That there will be no teaching or any work activity in the universities with effect from the expiry of the strike notice. Liwe liwalo, mgomo upo. Ikiwa serikali na wasimamizi wa vyuo vikuu hawatatusikiza, watupatie pia nyongeza ya mshahara, la sivyo mgomo tutairindima ngoma hiyo
mpaka vile watakavyo. Ciama ici ciugite ni undu wa kieha kuona makoretwo na miario kwa ihinda ria miaka 5 indi miario ino ndikoretwo na umithio o wothe, makiuga matiguthie na mbere na marihi ma njoherera maria maiguithanirio mwaka wa 2008. Makiuga thirikari ikoretwo ikimathutukania na aruti wira angi a thirikari. We cannot be ignored over years. We cannot be told to retain allowances that were given in 2008 to date. The rates of inflation are very high. Ni morotete arũgamĩrĩria universities oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra thirikari SRC, makiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene. Rĩu makiuga gũtirĩ hĩndĩ marĩikaraga thĩ na vice chancellors kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩcara yao. And can SRC be independent? Let them not be influenced by vice chancellors. And we have resolved. Going forward, we are not going to negotiate with vice chancellors because vice chancellors are our colleagues. How can employees negotiate among themselves? We should be negotiating by university councils. By the way, have you seen NAT negotiating with head teachers? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa ngombo cia mathomo ma university, makiuga nĩ ũkũrehe mũthutũkanio wa arutwo mathukuru-inĩ. Don't use my parents' background to determine my future. You are traumatizing students in public universities. Maya magithiaga na mbere na warutani a university wa Kirinyaga nĩ mambĩkire mũrũrũngano magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ kwaga kũhingia mendekithia mao. Makiuga ũũ matikoretwo makiamũkĩra nyongerera ya mĩcara ta arunao university-inĩ ingĩ. As far as the 2017-2021 CBA is concerned, we happen to be the university that we are the only ones who have not been paid this diagonal CBA payments. VC witũ nĩyo rĩhagwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, ona gũkĩra University of Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. We shall never be divided, for the union makes us strong. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini na riboti ĩyo ya Wangui wa Mũirũrĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Werurumerie ngari yaku njerũ gwa dhahabu na ciringi 10,000 peke yake. Rĩu wona warĩha buroti gwa dhahabu o ciringi 10,000 irakuhe tiketi ng'ima ya kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩa Sherehekea na dhahabu, kũrĩa no wĩhotanĩre ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio brand new. Mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotere holiday we na mwendwa waku kũrĩa Masai Mara, kana mũgetha mbere na maĩ ma cumbĩ kũrĩa Diani. Na ndirĩkĩtie o muthenya kuri na iheo mwaki ta airtime ona kana shopping voucher. Ahora makiria aranĩria na Dhahabu Land Limited kuhĩtũkĩra 0707 177 177. Tusherehekee leo na dhahabu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na mũtumia ũmwe kuma mwena wa Naivasha arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Naivasha thutha wa gũtũgio bara nĩ mũthuriwe Rose Wanja
arauga muthuriwe amutharikire utuko wa Jumatatu kuria amuguraririe uthio undu mwe na maguru na njira ya kumugutha na cuma hiyo, na thutha ucio agicoka kumuhingira nyumba kuria acokire kuhonokio ni maabitha a borithi. Wambui wa Njuguna niwe wina riboti ino. Thibitari-inĩ munene wa Naivasha nĩ kuo Rose Wanja, mutumia wa ukuru wa miaka 38 arathiĩ na mbere na kuhonia nguraro njũru iria atungirio nĩ muthuriwe uria wamutharĩkĩire na kumugutha na cuma hiũ utuku wa Jumatatu. Wanja atarĩirie thutha wa gutharĩkĩrwo muthuriwe acokire akimuhingĩrĩria nyumba arĩ na ruo, na maabitha a borithi nĩo mamuhonokirie na akihota gũthiĩ thibitari. Kwa mlevi akaanza kusema pesa zake zimepotea. Kuna pesa zilipotea. Kaanza kunipiga, majirani wakajaribu kunisaidia wakashindwa. Aliniingisha kwa nyumba. Kachukua chuma. Kaanza kunipiga na huku sasa nikamwambia baada ya kunipiga niwe juu chungu imekuwa zaidi. Akanificha kwa hiyo nyumba ingine. Wanja augĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere aratũngio bara nĩ muthuriwe, kuona anakundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 3 njera ya Naivasha thutha wa gũthitangwo na kũnyitĩkana na mahĩtia o ta maya. Walimvunja, nafikiri walimgonga na chuma akisema mpaka akawa na fractured pelvis. Sasa juzi kuna kasichana kako hapo kananitaga aunti. Kakaita kwa shida mingi sana, kakaambia kuja nisaidie maji ya kunywa. Kakaniletea maji, sasa hapo ndio kalinionea. Niletea maji lipigishwa nje kwa dirisha. Hapo ndio mtoto sasa aliona afadhali atafute usaidizi. Vile naweza toka pahali pagani. Madaka kama 5 ndio nikaona maaskari wamekuja. Kuringana na munini wa murugamiriri wa manathi thibitari-inĩ wa Naivasha Benjamin Mwaura, thibitari uyu ni ukoretwo ukiamukira namba nene ya andu aria matungitio bara cia kimucii, ukirikana thina ucio wehiriirie makiria matura-inĩ ma Kabati, Kinamba, Mai Mahiũ, undu mwe na Karati. Saidia na mambo na mawazo ambao ni psychosocial support juu ya hiyo trauma ambayo aliweza kupatana nayo, ama mambo ambayo aliweza kupatana nayo. Thina uyu ningi wirikanite gukorwo gicungiririo ni thina wa meciria uria gumeire amwe ya aikari, muingi riu ukiurio gwitikira kwiyaragia niguo kurigiriria na gwithema bara cia kimucii. Mimi sasa huku kwenye nimefungwa na macho na mkono na huku mbavu na shingo huku kwenye alikuwa ananinyonga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na tugithie na mbere, muingi wa matura ma Theri na Karuri wadi-inĩ ya Murarandia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu nĩ marũrũnganĩte makimenereria ikuũ cia andũ 5 kumana na ũnyui wa njohi ngananie. Muingi wa matura maya urenda kaunti-inĩ ya Murang'a ikanje marũa ma irabu imwe kuona nĩ cingĩhĩte mũno mwena ũcio. Gĩtawa Wanjikũ ena riboti ĩno. Kambeni ya munini wa president Rigathi Gachagua ya kuhukia njohi ngananie matura-inĩ guothe bũrũri-inĩ ironekana kwaga gũkinyĩra muingi wa matura ma Theri na Karuri kaunti-inĩ ya Murang'a kuria muigĩte ũnyui wa njohi ĩno nĩ ũkĩrĩtie njano. Thutha wa andũ 5 kwĩrĩkana kũragwo nĩ njohi ngananie, muingi wa matura maya ugĩte ciigana kuria matabanire mĩrũrũngano makiuga ũnyui mũkĩrĩku wa njohi nĩ ũthiĩte na mbere na gũthararia family. Ndio mwe wa aria makwĩrĩirwo nĩ muthuri nĩguo kana tiguo nĩ ũndũ wa njohi. Twauga atĩrĩrĩ, kuma rĩu kirabu Theri na Karuri-inĩ gũtirĩ makucoka kũnyua thubu na iria no ti njohi. Nĩguo kana tiguo muingi tiguo kwa gwiki nĩguo ciana nyingĩ. Tarĩu ndĩna mwanake na no acoke ithenya rĩao rĩa ithe nĩ acokere kũraihu akanyuĩre kuo no ti Theri. Aikari hamwe na MCA wa Murarandia Peter Mũnga moigĩte namba ya irabu nĩ yongererekete na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mĩnyuĩre kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ, athuri na atumia. So far nĩ tũruzĩte more than 5 people. Recently nĩ mwanake munini wa miaka 20 ũrakwĩrire kĩrabu gũkũ gwitũ na tũtimũthikĩte. Nĩtwakena mũno nĩ ũrĩa tũkũhingĩrwo njohi gũkũ tondũ nĩ tũninĩte ũragĩte andũ aingĩ mũno gũkũ
Nikio tuete matua kuhingirwo irabu ciothe. Kuanzia saa hii imesemekana tunaanza kunywa maziwa mala. Kutoka hapa dhali tutakuwa tukikunywa maziwa tutakuwa tumeachana na pombe. Munini wa commissioner sub county ya Kahuro Esther Njeri nyorete thirikari ya Murang'a guthurima keri irabu iria mahete marua. Hata huko Kahatia yenye zingine hata zina operate 24 hours. Kama Kahatia kuna bar kama 8 zinafanya masaa 24 against the rules za Kenya. Wamepewa kibali, wamepewa license. Riu aikari ni mehitete kwa kurugamia mirurungano yao agikorwo irabu ici citikuhingwo. Ona ngacokeria jesi ino ngatho tondu ni araumire na kaundu gaka ati o enyewe onako he mundu huthagira kindu matikwenda ringi. Nikio muthe tukite tunyitanire nao tuhinge irabu ciothe guku gwitu theri niguo anake tumarungare ikuo cithirathire na niguo tuhote kuruta wira nginya gwitu migunda-ini. They can be revoked kama wanaumiza jamii. Na mheshimiwa anajua hivyo. Nyinyi wenyewe mnafaa muandike majina na msaini. Hiyo majina mkiandika ipigwe stamp na ofisi ya chief ama ya ACC ama ya DCC ipelekwe kwa county government. Those licenses zitakuwa revoked. Kameme TV gikuhe uhoro gitau jita gitau wa Wanjiku. Na riboti yo ya gitau wa Wanjiku niyo igutuhingira mohoro maitu kwa ihinda riri ngagucokeria ngatho muno makiria we wakorwo gitwarana hamwe na ithwe. Mutori witu na njira ya ciiko auma Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege nitwirigane. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kanitha wa Abba Faith niragwetsa kesha nene gatano gaka mweri 13 ile gako kanitha-ini wao haria Kayole Central Mugendi Stage. Kigosho igatongore ndungata ya Ngai niyo Alexander John Demtume. Kesha ino ni ikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Tero coke Ngai wakwa nĩ akirie kũndehera ũhotani gwakwa mũciĩ wĩra-inĩ wakwa na kũrĩa njikaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya! Mwathani arogocwo.